Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi gicagi-ini kia Mathare guku ni Ngong'u gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na hatari kuria marigu tugukorwo tukirika thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na utongoria wa President William Ruto miaka 3 tugukorwo tukirora thiini wa ruhonge rwa ugima wa mwiri gukorwo kinyitanira na aikari a guku na nimegukorwo magitutariria kana makietariria mwiroreri wa Inooro TV hihi ri ruhonge rwa ugima wa mwiri rukoretwo rukiruta wira atia ugutwanjira na ritwa riaku? Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Spora Njeri wa Werũ na ndĩ mũikari wa gĩcagi gĩkĩ kĩa Mathare. Ha ũgima wa mwĩrĩ kana wathani ũrĩa tuonete thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ tũikarĩte twĩhũgĩte na tũgaikara twĩna guoya tondũ wa maũndũ marĩa twereirwo. Mbere nĩ twereirwo atĩ atumia kana wa mama arĩa mena ibanda nĩ magakorwo makĩoywo makĩrutwo kuma thĩ mambatĩrio igũrũ. No umuthi utiguo twikitwo tondu ta riu ndagika eno nyuma gucaria kibarua na ni ndaga no cio tiguo wendi wakwa wari ati ngorwo na ni ndugamite na ngakorwo ngiruta wira wakwa. Undu ucio ngi naguo ni gukorwo ati kinya thibitari citu ni tuthiaga na arwaru aria manathie magakora gutire ndawa, aingi ao magakwira raini-ini, aingi ao makaga uteithio no riku tondu gutire ndawa na turerwa twandike SHA na wathie gwa SHA tau ni ndi muiritu wa mwana wakwa na arerirwo no kinya korwo gatite SHA ya mwaka mugima na tondu ndire no hoti ndi wa guthie kibarua ri guthie gucaria haria tungionera kindu tungiria ri mwana ucio na kinya na ndagika eno ndari arathondekwo na rendagwo 25 ndire ndirahota guciona nigetha mwana wakwa athondekwo. Ngukorwo nginyitanira na muikari ungina ni kundariria hihi ni maundu mariku ngienda marorwo thiini wa ruhonge rwa ugima wa mwiri? Kwa marĩtwa njĩtagwo Njonde Wacege na muikari wa gĩcagi gĩkĩ. Kũringana na maica marĩa maraikara gũkũ thĩinĩ wa informal settlement, ũgima wa mwĩrĩ nĩ changamoto nene mũno tondũ andũ aingĩ ũkoraga either mũndũ ndarĩ na ũhoti kana ona ndarĩ na ũmenyo ũcio wa SHA ĩno tũrakĩrwo ũrĩa egũbuatĩrĩra na athiĩ gũbuatĩrĩra ũgakora ugitwarwo process nene nginya mundu agakua ngoro no na thibitari icio na mwathie turakora gutiri na ndawa ona wathondekwo gatumwo chemist-ini of which rĩngĩ ndũrĩ na mbeca cia kũgũra ndawa icio. Ũndũ ũngĩ tũngĩenda kuona mabadiliko nĩ thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ hena mũtaro ũkoragwo haha ũguo ũkoragwo na pollution nene mũno ya sewage ĩkoragwo ĩ kero nene mũno na ciana nyingĩ nĩ na mathĩna ma gĩthũri na nĩ ũndũ wa nyamũ ĩyo no tũhoe thirikari korwo no hahoteke sewage ĩno twehererio ũgima wa mwĩrĩ no ũkorwo twĩna manufaa na tũkorwo tũgĩkenerera service iria thirikari ĩratũhe. No rĩu gũkorwo atĩ ona twathondekwo bado kĩndũ kĩrĩa kĩratũthuru kĩrĩ o hau bado gũtirĩ mabadiliko magĩkorwo magĩthiĩ na mbere na matũrorere thibitari citũ cikorwo na ndawa tondu nĩ tũĩ ndawa ciĩkuo na thirikari nĩ ĩna ũhoti na ĩna no ndawa ici ciendaga guthie chemist-ini na nikio rona tugitumwo chemist-ini tukamagurire ndawa kuria chemist-ini ndawa thibitari tuheo ndawa na turorerwo akuru aitu andu aingi ni marakwira guku nyumba na twina health workers andu aria mabati gukorwo magithiuruka gicagi giki na thikũ ici ni marakeirwo kindu kinini marona no andu aingi ni maraherithikira muno micii-ini mundu ucio ndari na mundu wa kumurora. Ngatho ni kwaraniria na ithuĩ muthenya wa umuthi ucio ni uge wa aikari a Mathare na nindire na maundu maingi ma kuongerera gucokia moro mwena wa studio na handu-ini ha Inooro TV kuma Mathare Ngong'u Kajiado ya Rugongo ngetika Wacuka wa Kiarie.